John Mwangi Nganga, aka John De Matthew, aka Idawashiko Kana Jabayaru Rere. Ari mwini orea wari igweta ine na kuuma mushi wa Mount Kenya, fururine wa Kenya, na orea oika ine na nyeboshi ya kemua kita, Maidi Aduko. Maidi Aduko, Maidi Aduko, Maidi Aduko. Jata yako wa. Niwe jata yako wa. Kuparu wa De Matthew. Na jogo ya tauni. Nisegira jogo ya tauni deko gagage sagi. Matthew niwe mwini orea adomare na kiregerero kinene mono hare wini wake none ashokire kehuruka thutha wa mutino munene wa fara. De Matthew ni ashiriro itora ine ria gathiroine mukoro ine sub location Katanga constituency Murang'a County. Kwirikanaga John De Matthew ashiretwo mwaka ine wa 1969 na ogifadege yake kiandiketo ashiriro mwaka ine wa 1965. De Matthew are mwana wa gatano family ya ciana kenda airitu mari eritu ashiretwo ni nyina wao uria woikaine ta Lucy Nganga na ithe wao Matthew Nganga. Ni ashokire agitoro shukuru wa muthingi wa mukuru ine primary school uria woikaine ta Githambia primary school na arikia githomo kia muthingi agithie Naro secondary school uria wikandara. Ni ashokire akihurwo transfer kuria aingirire shukuru wa secondary wa igikiro. De Matthew arikia githomo giake ni ambirie wira wa kwendia nyeni thoko-ini ya soko mjinga Nairobi. Ni ashokire akiambia kwendia nyama itura-ini ria Kariobangi na thutha mutheri agithie Naikuru kuria ambirie kwendia iratu cia plastiki kana sadaki. John De Matthew andikire rwimbo rwake rwa mbere ekirathi kia mugwanja. Ni anyitirirwo guoko ekamwona kanini na muheria wanya guthie wa suthi gathiro-ini na akimuhe mbeca na gwa gukoma. Muheria wanya thua suthi gathiro-ini wanyitire guoko ndikamwona itoi-ini atia akihe mbeca na gwa gukoma nginya ngeina. Ni acokire akimwonania na aini ta Timo na Mburu. Ndirakwendete ta mucere wa nyama kana mboga wina mchuzi aroma. Na Joseph wa Mube. Aria mamu nyitire guoko akeina rwimbo rwake rwa mbere ruria rwitagwo Jennifer December 1986. 1987 niguo arekereirie rwimbo rwake rwa My Dear Aduko ruria arekondirwo ni producer wetagwo Albert Gacheru kana wa Maito Production. Rwimbo rwa My Dear Aduko ni rwatuikire rwimbo runene muno na rukiendeka ni andu muno na niruo rwamuhingurire njira uini-ini. John De Matthew ni ainete nyimbo makiria ma magana matatu ma 75 na ari na makiria ma album 50 kana album mirongo itano. Hari nyimbo icio ciothe John De Matthew nyimbo iria endete muno ni Pin Number na Muoyo Ti Kibande. Nyimbo ciake iria endirie muno ni My Dear Aduko na Njata Yakwa. Rwimbo rwa Njata Yakwa ni oire mbica ciaruo na muteti kana former women rep wa Murang'a uria wari muthaki wa thenema kibindi-ini gia KBC kiria gietagwo ta Uzi na athakaga eta Rehema. Nawe Rehema kakune na zine tupike wali na mchuzi wa samaki sawa. Na tiyogi ni Sabina Chege na no ari mumemerekia. Rwimbo-ini rwa Ngorogitina John De Matthew ni amugocete na kuga mena njogu wa Njoroge niyo matumire akagia na ritwa inene. Mwaka-ini wa 1992 piracy ni yambirie guthukia uini wa John De Matthew ni gukorwo andu angi ni marutithagia nyimbo ciake na makendia na thutha ucio guikia mbeca mihuko-ini yao.
Mwakaine wa 2012, Demathio ni adhitagiruwa na ihetiare ya hate speech, amwe na aini ta John Muigai, uriawe kaine ta Muigai wa Njoroge, na makama dewa keoi, kuhitokila ruiboru wake ruwa mwaka wa hiti. Awewe tuete, hiti goka oroka, umemondo dhudai, guwako negosuo, kamu magalia, inyora isaweli, naguwaka gotigweo, Dhudha wa odhudhuria, igoti nire ugire adhitagani matiahea nire uhira muiganu, wakuna ni ateruiboru uruwa demadhio, neruwari na hate speech, na igoti rigeshoka rekenina shira osio na kurekereria demadhio. Shira osio waru gamiriruo ne wakiri wa demadhio, aliwe uetago wakiri bio. Dhudha wa John Demathio kurekereria nyebo iria shiare na urathi osio okehiga, rorere ineru wa gekoyo, ne mamo heireri etua monafi kana modo mogo, makiuga bogo shiake sitihetagia. Demathio ni arekereirie ruiboru wa My Brother, idhura no kia ato goria aforo ligete kikite, na akiratha ate Uhuru Muigai wa Kenyatta, niwe oshaguri to ni gai atuike muto goria wa aforoli, na dhudha wa gedhura no Uhuru Kenyatta, ni atogoreti na agetuika mutogoria wa furori oye ya brother yo ndiraiga furori wa Kenya ukagira na githingithia ngai ne aikitie guoko gikama ine ya gothi akaruta dama yake na ngai gandari sokago I therefore declare Uhuru Kenyatta the duly elected president Nyebo ige arekereirie shiare na urathi neta gorogeti na part 2 ruiboru ria rurarekereirio mwaka umwe kuma John Demathio arikia kuhuruka na ruria rugaga ate arumereri a Demathio ne makahe Ruto kura thutha wa Ruto kuhoera Uhuru kura na gutuma Mount Kenya egea na uhotani githurano-ini kiu urathi ucio wahinga miaka itatu kuma Demathio ahuruka kuria Dr. William Samoei Ruto aiyo kiria uhotani munene na igituika munene wa bururi wa gatano na kura milioni mugwanja giriga na ria 76 na igana ria 41 Raila Odinga amurumireire na kura milioni ithathatu magana kenda ma 42 magana kenda ma 30 ya muruto murata wako akuge watu yureige kafoge tingi yalete niende waongo ya rumireri yakwa Tugasukia kiono kiyolete na kagara Uwero kamu Nualirikane Kathiri tuarine kabule Nituwa betule I Wafula Chebukati Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission Hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. Demathio ni aheanite urathi kana ndumiriri na nyimbo ciake inge nyinge na urathi uyu ugacoka kuhinga. Saravina Demathio ne acokete akerethera ati Demathio ne atumagirwo anabi mucie makamwira ya ni ndungata ya ngai atuike wa kurutira ngai wira wandekine wake wa nyimbo Saravina Demathio kana nyina wa ciko ne ugite ati Demathio ni amukiragia utuko akamuria kana ni araigua gukeinuo thutha mutheri Demathio agataukwo nyimbo icio araigua matuini ikeinuo nowe tu uracigua na akera nyina wa Chiko okere muthondekere chai niguo abie kuandika nyimbo icio na rimwe ni eraganyi na wachiko anyite karamu na kende Mathio ahinge matu kiria araria na kanua nyina wachiko agatuika wa kuandika ifukuine nyimbo ici cinaguo matuine kaingi ciakoragwo ci cia kugoca mwathani Wakundere paroga mane wagoda kendo kusuna ruko moke menye menye ryo tene korera ne medio ngaine gekiria nuri kayori mwanyire ira inywa date mai me mwoyo ugatwika ngombo siato tuza mutheri nywe mukaga na gothe na iguru mutiga turia
okira rushine ne athiaga studio na agathie kurekodi nyimbo icio kaige nyimbo cia Demathio ne ciakoragwo sire cia siasa kana uteti nyimbo cia wendo kaina tune ario gwaranirio atino wetu nyendete sarafina oi na nyimbo cia mataro yesagina kwanene ngereria kane imera ikumi bao kana uwe mutuku atumia beu njethe no gukayai John Demathio ni ari na urata wa hakuhi muno na President Uhuru Muigai wa Kenyatta ani giurata tor neguririkana twanathiururukana John ururi wa Kenya tukirwa macio mwaigwa ma ICC tuyoka ninge gucaria kura tuhaicite kirori hamwe adigo cia gwikona ya ururi uyu tutakinyire na kirori kiu gitu ni kiari special tondu nie na John he tundu tumwe twathiaga tugwikaga tutendaga andu mone muno Wogwe ne hare karumu tuigagira hau Atuka hota gucokaniria ciugo oguo twakinya hana tukugatia twakinya hana tukugatia Wogwe ne ajuge atenederaigwa biyo ne dolirwo ni murata William Samoei Ruto Mheshimiwa Rais mimi nilikuja kumjua John Demathio kupitia kwako Huyu John Demathio ni rafiki wako wa zamani na ateti age aige furuline ritwa Demathio riari brand nene iria yanyitiriruo ni andu aige muno aria toturaga tuiguaga akimagweta nyimbo ine ciake auruka bande yake dinathira morwa nyina munini uria wikaine takafuruga ito kana Evans Demathio nioereire haria Demathio atigeire mena backup singer uria mainithagia Demathio nake witagwo magua kioi na Kiedere idia band eo etago Bogoine Stars. Bogoine waka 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 waka. Sama. Kuma Demathio ahuruka, Evans Demathio kana kafuruga ito, ni ainete makiria masho hamwe na dasi magana matatu, kuria mungienda kuigua tari Demathio uraina, kafuruga ito ni kumunengereria mwaki ucio, ota uria Demathio atigire amuvundithia. Evans Demathio, ni inithagia Demathio migambo imwe nyimbo-ine, na tondu ni mahanainie migambo, ni hinya ungiamenyire mugambo wa Evans Demathio, rwimbo-ine na mugambo wa John Demathio ciothe ni ungiugire ni John Demathio uinete oye kaboroga ito demo akafoi anyine na nyamega moko diga komera oi wakira ito gaito karega mwakaine wa 2007 Demathio ni ageririe kurwirira giturwa kia MP Gatanga na tigiti wa Safina no akihotwo ni Peter Kenneth uria wari kiama kia PNU Peter Kenneth ni akoretwo gitiini kiu o ringi na gucokio acokirio ringi ni gukorwo ta ringi ni ekite maenderio maingi mwena ucio wa Gatanga kana hihi gukorwo arumiriri a Demathio makinya ballot paper ine matiamenyire ritwa ria Demathio amu yandekitwo John Mwangi Ng'ang'a na umamenyerete Demathio Oini wa Demathio wa makiria ma miaka 30 ni watuma entertainment industry ikure muno mienaine ya Thika Road, Ruiru, Kiambu, Kahawa na miena ya Githurai kuria ainaga muno na gucungiriria aini anini mone platforms ya gukuria taranda ciao na ona irabu nyingi muno ciakorwo cikihingurwo miena yothe Demathio agikuwa YouTube yake yari the wa subscribers giri igana na ni ahanite ta irahua
Mwakaini wa 2020, Evans DeMathew ni anyitithanirie Sarafina DeMathew na manager uri okoretwo kimanage YouTube yo ya DeMathew kuma higoyo nginya riu uri uwikaine ta G Blaster na mabia wira ni arugire nginya ngiri magana matatu na the wa miaka iri yerekeire ngiri magana mana na wiroreri wa nyimbo ukiabatira kuma ya bia gukorwo na management jega. Evans DeMathew akiaria ni augite na arikorwo John DeMathew ni acemanitie na G Blaster e muoyo na ni angiona maciaro mega ma YouTube channel yake ni undu DeMathew etikitie YouTube ndiri mbeca njega muno na concentration yake ya kuina yari ndaci-ini muno. Mwaka-ini wa 2022 YouTube channel ya John DeMathew ni irakorirwo ikihingia subscribers ngiri magana matatu ma fote na nyimbo cigakorwo ciroreirwo makiria ma maita milioni 96. Nyimbo ciake ni cibunjite rekodi ya nyimbo iria cianakorwo ikihurwo maita maria maingi muno thiini wa TV na radio. Gukinyiria umuthi DeMathew agakorwo e muini wa keri uria wi nyimbo nyingi muno nyimbo-ini cia ruthiomi rwa Gikuyu Kamaru atongoretie na nyimbo gatagati ka magana matandatu na magana manana. Na ti itheru nyimbo cia DeMathew cigutura ciririkanagwo. Hari muini DeMathew ahuruka waugire ati jamu ni ahinguka ati tondu riu ni atiga kuina nyimbo ciao ni cikumenyekana tondu cia DeMathew nicio cirainagwo muno cigatuma ciao citikaiguikane. No hatiri nganja ati nginya umuthi uyu jamu ndiri irahinguka. John DeMathew no arenderea kurul airwaves nginya ario thiini wa kaburi. DeMathew no arenderea kurul airwaves ona akomete kana akahuruka tondu nyimbo ciake makiria maigana ria kindu citiri ciarekererio na no cirenderea kurekererio akahana ta muini uri muoyo na agakorwo ena consistency makiria ma nginya aini aria me muoyo aria maraina ni gukorwo nginya hari mweri nyimbo ciake no cirekererio nginya kuma inya na nyimbo ciake citithire. Na nyingi hatiri nganja ati DeMathew ndagirereirie aini matikamenyeke ni gukorwo ni gukoretwo na aini angiona kuma hinguoyo mambitie kuina na makaiguika na kweri kwiragwo citiri cianinanira nyeki. Kinya riria John DeMathew arakorirwo wa kuhuruka niwe uratuire wi chairman wa Tamko Sacco iria yakoretwo yathondekwo iria ya gu support na guteithiriria aini kwirugamia kimuhuko na aini kwaria mena mugambo umwe bururi-ini niguo thirikari igakorwo ya kumaigua na kumanyitirira o ta wendi wa aini acio. DeMathew e Thika Greens muthenya uria Tamko Sacco yakorirwo igikwo launching DeMathew ni augire marenda manyitane na maingire thiini wa Sacco niguo mahote gucokaniriria utonga na niguo mangikehera thi ino famiri ciao citikanacoke gwika harambe niguo mone mbeca cia kumathika. DeMathew e chairman wa Tamko Sacco ni mahotete kugura mugunda keno kuria mabangite gwaka studio ya uini na cukuru wa Taranda kuria muthenya wa mathiko ma DeMathew President Uhuru wa Kenyatta na William Ruto moigire ati ni meguikiriria mbeca cia kwendereithia mubango ucio. Miaka minini kuma DeMathew ahuruka bara imwe thiini wa Gatanga niitanitio na DeMathew. Project ino ni koretwo igitindikwo ni mubunge wa Gatanga MP Nduati Ngugi hamwe na timu yake. John DeMathew Road iratuikania mukurue kihumbu-ini mukarara na matura maria marigicirie na iria irathondekwo na ikiro cia bara cia tarmac. Uu ni thutha wa mafans a DeMathew kuhoya munene wa bururi President Uhuru Kenyatta eke kaundu ga gutuma John DeMathew ature aririkanagwo na ni undu wa nginya urata wake na DeMathew Uhuru agitikira project ino na igituika ya kuambia. Hiyo ingine ni barabara. Barabara tumekubaliana wewe utajenga, si ndio? Na muite hiyo tumesema John DeMathew. Hiyo ni harakati. Si ni namna hiyo. Hiyo
John DeMathew ni atigire ciana na atumia eri ario ni Sarafina DeMathew na Caroline. Sarafina DeMathew niwe mutumia uria mukuru na mamenyanite mwakaine wa 1999 na makihikania na DeMathew mwakaine wa 2001 kuria maraikarite miaka 20 hamwe. Muturire wa John DeMathew ni watinikire kuri utuko wa Sunday mweri 18 mweri wa August mwakaine wa 2019 thutha wa ngari yake mutheba wa Nissan Navara pickup kusemania na roi ya turera ithukiire fara na gucungiriria mutino akuhe na mukawa wa Blue Post Thika. John DeMathew aumite harambe ya gucangithia besa cia kurihira mwana wa Peter Kigia thibitari kirabu-ini gia Metrofield Thika. Sarafina DeMathew mutumia uria wake mukuru ni augite ati muthenya ucio John DeMathew kana ithe wa Shiku ni amuhurire thimu na akimwira atume Shiku kuri we Thika niguo akamugurire nyama tondu Shiku ni ahitukite kigerio gia kuhinga cukuru tamu iyo. No nyina wa Shiku ni amurire Shiku ndangihota guthie kuu tondu muruti wa wira wa nyumba ndari kuona Sarafina ni athiaga jumuiya ya kanitha wao wa Catholic. Koguo Shiku niwe wari atiguo mucie thaa 11:00 John DeMathew ni ahurire Sarafina kumuria kana ni acokire niguo Shiku athie. No Sarafina akimwira ni gutukire na mathaa macio ti mega ma mwana ucio gukorwo kundu ta kuu tondu ni ambitie kumenya maundu na amenyera uguo ahota gugacagura muturire utari mwega. DeMathew ni atikanirie na nyina wa Shiku na akira nyina wa Shiku ni akuinuka mathaa-ini ma kuuma thaa ithatu na akiuma kuu ari ni agutiga amuflash niguo amuhingurire kihingo. Nyina wa Shiku wakinya mathaa ma thaa igiri ni akorirwo era metha-ini ya riko ari atigite thimu na acoka ni akorire thimu ageretie kuhurirwo ni ithe wa Shiku no ahura thimu maita ta matano ithe wa Shiku ndoire thimu na agiciria ithe wa Shiku akinyire kihingo-ini ahura thimu na ndina uyu arakara na athie. Enderea kuhura thimu na ndiroyo o rimwe ni aiguire ambia gutuikira nda na akigeria kuhurira ithe wa Shiku thimu o ringi na niguo onire andu ni mambia kumuhurira thimu. Umwe wa andu aria mamuhuragira thimu ni muru wa nyina na Peter Kigia na ni oire thimu yake. Muru wa nyina na Kigia ni erire nyina wa Shiku ati DeMathew ni agia na kamutino o kanini na merekeire thibitari-ini wa Thika Nursing Home. Komanda Elena Wambui wa Thika ni acokire akiuga John DeMathew ni ari na nguraro cia mutwe githuri na maguru na akihuruka agikinyio thibitari-ini ucio wa Thika Nursing. Rwimbo ruria rwoire John DeMathew na iguru rugituma amenyeke mwaka-ini wa 1987 ari ruo ni My Dear Nduku rwerethagira uria mutino wa ngari woragire Nduku merekeire Gatanga. Masito ke motino yeda tenia digere lindera motino yo. DeMathew oneire mutino hakuhi na Blue Post Hotel hau junction ya Thika Keno Highway na C67 fara iyo igutwaraga o Gatanga. DeMathew ni legend munafi ithe wa ruriri mutarani ni atigire ciana atumia eri na bururi ukiurwo ni thahabu iria itagacoka kuonekana ringi. Amwe aitu ni morirwo ni murata kuri ciana athomithagia citari ciake agacokanĩrĩria andu matekuiguana na akarehe thayu. Nyĩmbo ciake iria ciarũaga na ungumania, njohi cia ibango, ũthigani ũteti-inĩ, mataro kũrĩ andũ na wendo nĩ cigũtũra ciaragĩria generations nyingĩ iria cigoka na DeMathew ndakariganĩra. Na kũrĩ kabũrũ gaitũ karĩa kendereithĩtie legacy ĩno ya DeMathew nĩ aririkane atĩ the legacy continues. Ngĩribotera tabarĩra ĩno niĩ njĩtagwo G Blaster na ngakwĩhoya wenderee gũsubscribe channel-inĩ ya John DeMathew no no ũteng'ere ona channel-inĩ ya G Blaster no ũtuĩke wa gũsubscribe. Tuĩka wa kũlike video ĩno nĩguo ĩtuĩke ya gũkinyĩra nginya andũ aingĩ. Nĩ thengiũ mũno.